Mĩario ya Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu arĩ University-inĩ ya Dedan Kimathi igũrũ rĩgiĩ kũninwo gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheaga university cia mũingĩ nĩ thiĩte na mbere na kũrehe ũrugarĩ. Is not going to be able to continue funding more because in Kenya education takes 25.9%, so we have to find other ways of creating and generating revenue. Machogu akinyĩrĩirie atĩ mĩario ĩno nĩ gũtaũrwo ĩrataũrwo mũgarũ kuona thirikari ndĩrĩ na mũbango o wothe wa kũnina kĩgĩna gĩkĩ, ona kĩrĩa ĩreka nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhingia marĩa makoretwo makĩendekithio kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ hamwe na mwarĩ kuongererithia kĩgĩna kĩrĩa university iciheagwo nĩ thirikari. Nobody ever said, I repeat it here, that university funds are going to be done away with. No. What we said is yes, government is supporting universities and the government will be able to continue supporting universities through capitation and even infrastructural funds. Machogu augĩte we kĩrĩa arathingata nĩ university cia mũingĩ ciethe njĩra cia kwĩmathĩra mbeca cia kũhũraga njeki kĩgĩna kĩrĩa ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa kũhocia mwĩhoko wao wothe harĩ ũteithio wa thirikari. What we are saying is that we can also explore other ways of generating income, other streams of revenue. Nayo ndereti ya mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ĩgĩthiaga na mbere, mũingĩ wa Meru nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra kwaguo na mũtaratara ũyũ, ũkiuga nĩ ũrahĩngĩca mĩtugo na ũndũire wa wĩgiĩ irua rĩa tũmwana rĩrĩa rĩtabanagio mbere ya imwana cingĩrĩte thukuru wa secondary. Being an issue of a culture, and they undergo that, it has prominently been brought to us, and we are all capturing all that. And the concern is that how the grade 6 child, who possibly has not been circumcised because they are young, how will they transit into the next level? The issue of CBC is very expensive. If the government caters for the expense, then the teachers will implement that curriculum. Ihoya o ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ aciari kaunti-inĩ ya Kilifi na Baringo makĩenda mũtaratara ũyũ ũberegenywo na kinyi nĩguo gũthinga mathenya marĩa marĩ ho makĩria kũhũthĩria aciari mũrigo wa kũgũra indo itiganĩte mahinda kwa mahinda iria irabatarwo nĩ arutwo. Our parents are being taxed to buy several things and some of them are very poor. They cannot manage. Mĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo mũthia-inĩ wa mweri wa kenda ĩthiĩte na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.